Kameme TV. Nĩ thaa 7 cia mĩaraho, nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũrĩ na Nyambura wa Mũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Endia a gas gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya maugĩte indo cia gas itiganĩte iria itakinyanĩire ikĩro nĩcio iracũngĩrĩria kwambatĩra kwa mĩtino ya mĩaki na gĩkĩro kĩnene mĩciĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na biacara-inĩ. Na riboti ĩno twaharĩirio nĩ mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Waithĩra. O rĩrĩ mĩtino ya mĩaki ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, endia ngasi kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ morĩtie thirikari kuoera ikinya arĩa marendia ngasi itakinyanĩirie ikĩro. Endia aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joseph Ndung'u maugĩte no nginya mũngũrũrio ũtabanio nĩguo gũkũrana arĩa marendia indo itakinyanĩirie ikĩro. Andũ aingĩ a Kenya aingĩ matiroĩ atĩ gas ĩngĩambia kũ leak, matingĩmenya mangĩrora leakage atĩa, na matingĩmenya ũrĩa mabatiĩ gwĩka na mũtũngi ũcio ũra leak, kana kũngiumĩra mwaki matiroĩ ũrĩa mabatiĩ gwĩka, na nĩkĩo ũrakoraga kũngĩgĩa na mĩtino ya mwaki andũ aingĩ nĩ maguraraga, angĩ magakua, ona gũgathiĩ hathara nene mũno. Makĩaria taũni-inĩ ya Thika hĩndĩ ya gũthomithia aikari njĩra njega cia kũhũthĩra indo cia ngasi, Ndung'u augĩte no endia arĩa mena marũa ma kũhũra biacara ĩno magĩrĩirwo kwendia ngasi. Mĩtino ya ngasi ĩrĩa mĩingĩ yonekaga nĩ ũndũ wa accessories cia mĩtũ ta burner, regulator, baibũ, to customers nĩ mendaga indo cia raithi. Customer nĩ ũramwĩra burner ĩno ngũkwenderia 900, no enda ya 300, na we ya 300 rĩ, tondũ niĩ ndirĩ nayo rĩ, egũthiĩ harĩ o mũndũ wĩna nduka kana o kioski o handũ erwo ndĩnayo ya 250. Igongona rĩrĩ rĩrekinyĩtio nĩ makĩria ma endia 400 a ngasi o ũndũ ũmwe na aikari a taũni ĩno. Menya maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtaroĩ, twamenya ũrĩa twagĩrĩirwo kũhũthĩra gas na ũrĩa gas ĩngĩrehe kũngĩkorwo kwĩna leakage thĩinĩ wa nyũmba kana gũkorwo kwĩna leakage thĩinĩ wa wĩra-inĩ, ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka gũtũmĩra fire extinguisher. Mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a augĩte mathomo ta maya nĩ magĩrĩirwo gũtabanio guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya mĩaki. Na EPRA noyo ĩheanaga marũa marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcuria biacara-inĩ ciao. County government kĩrĩa ĩheanaga, ĩheanaga business permit, kuga atĩ nĩ ũraruta biacara. No rĩu gũtingĩkorwo mũndũ ũtarĩ trained, mũndũ ũtara understand, ũkaiguaga andũ aya othe ũguo mararĩra atĩ maigĩte ngasi ciao o wĩra-inĩ nĩ wacio kanjũ nĩ cianjia gũka kũnyita ngasi. Wakĩnyita ngasi, what do you know about gas? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Njikanĩrio hiũ cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria matiganĩte Kiambu no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria mĩahũ ĩtiganĩte ĩgĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa kaũntĩ ĩno. Na ĩndĩ rĩu gavana wa kaũntĩ ĩno Kĩmani Wamatangi arauga mbara cia kĩũteti ciaya kũrikia kaũntĩ ĩno mũtondo-inĩ wa gĩconoko na hihi gũtũma mũingĩ wage ũthii wa na mbere. Rĩrĩ atongoria kaunti-inĩ iria ingĩ mathiĩte na mbere na gũcokanĩrĩra magĩetha ũnyitanĩri nĩguo kũgaya gĩcunjĩ kĩnene makĩria gĩa ũthii wa na mbere keki-inĩ ya bũrũri. Atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu mathiĩte na mbere na gũikania ciara maitho magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩa ũtongoria wa kaunti ĩno. Ĩndĩ njikanĩrio ĩno ya mĩario ĩrĩkanĩte kũiga kaunti ya Kiambu gĩterenge-inĩ gĩa kwaga ũthii wa na mbere. Gavana Kĩmani Wamatangi rĩu akĩoneka gũtetia aruna ake ũtongoria-inĩ, akiuga makoretwo makĩahĩra nda ciao na gũtera mũingĩ kanya ga kũheo motungata. Viongozi tukipatiwa hiyo jukumu, badala ya kuangalia maono ya rais, inakuwa sasa sisi kazi yetu ni kwenda kupanga. mipango ya mzozo, ya mvurutano, ya mambo mingi ya kuharibu mpaka ajenda yake. Wale watu wanataka kuendeleza hii kaunti yetu, tusimame imara. Wamatangi augĩte ona gũtuĩka thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũteithia kaunti ya Kiambu makĩria thutha wa gũcuka mĩtĩ yao gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩhetũku, mweke ũyũ waya kũrĩra kumana na ũteti wa mbeca inyanya kaunti-inĩ ĩno. Inasema watu waache hii mambo ya mambo mengi ya kushinda wakikoroga hii Kiambu. Kwani hii Kiambu tuko na nini? Na nchi nzima imenyamaza. Ikiwa sasa wanaangalia mbele, hii miaka turudishi na tufanye kazi. Rĩu Wamatangi aroria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuoera kĩboko ambunge na ma MCA arĩa makoretwo magĩakĩrĩria ũteti Kiambu. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke ũrĩa ũrĩtie atongoria Kiambu matige gũthũkia mũbango wa thirikari wa kũrehe ũthii wa na mbere Kiambu. Nataka kuambia Deba president wetu, in fact it is them that benefited from associating themselves with you, ndio tukawapea kura zetu. Wale wachache ambao wamekuzingira pale, ambao wamekujanga na kuzunguka huku kuacha kama wamechafua na kurudi pale Nairobi, siku ya leo tunakuuliza president wetu, disassociate yourself with these fellas. Handũ ha mbara atongoria morĩtio kũnyitithania mũingĩ na kũhũthĩra ũrata wao na thirikari gũkinyĩria Wanjikũ motungata marĩa arabatara. Sisi kama MCAs wa Kiambu tunataka amani, tujenge Kiambu. Wakati hata kwa nyumba baba na mama wako na amani, hata watoto wananona. Kwenda mundu uroka gutuhurithania guku gwitu, hatutapiganishwa tena hapa Kiambu. Tumekataa kupiganishwa. Hata nyinyi wa MCA tafadhali tupiganie watu, wataona kazi yetu nimegutwambararia. Atongoria marĩtie itũũra-inĩ rĩa biacara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru rĩa igongona rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na gũtwarithia mĩhang'o ya ũheani wa ngũkũ kũrĩ arĩmi. Kuma itũũra-inĩ rĩa biacara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Angalia hiyo namba, confirm. Aikari a wadi ya Crescent gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ mahetwo ũtungata wa gũthimwo maitho, maniũrũ na mũmero hatarĩ na marĩhi mahinda-inĩ maya gũkoretwo na mũrimũ wa mũrimũ mũgeni wa maitho nĩguo red eye. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno magana ma aikari nĩ mareyumĩririe kwamũkĩra ũteithio ũyũ ũtarĩ na marĩhi kuma kũrĩ wabici ya MCA Mwaura Samora. Rora andũ maitho, matũ, mũmero na service ciothe cia ENT, tondũ kwĩna andũ aingĩ moneka mena thĩna wa maitho na kwĩ arĩa maheo ndawa na arĩa angĩ nĩ mahota gũtũmwo thibitarĩ. Ngatho mũno kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa tũcitanĩire nayo Ruiru, na nĩ tũrĩũkaga maita maingĩ, rĩu tũkaga rita rĩmwe mweri kana maita merĩ, rita rĩmwe o mĩeri-inĩ ĩrĩ. Kwĩna mũrimũ umĩte ũretwo Red Eye wĩ Mombatha, na andũ a thibitarĩ, andũ a ũhoro wa ũrigitani maugĩte nĩ wega kwĩmenya na kwĩmenyerera. Kuma maitho, matũ na nginya maniũrũ, andũ acio nĩ marathondeka andũ wega mũno, no korwo matirĩ na ndawa ĩyo magagũtarĩria nginya mũndũ ahote kũ identify nĩ allergies irĩkũ cithumbũraga ciana ciao. Rĩmwe mũciari nĩ egũka akwĩre auma gũthaka nja na tĩri nĩguo oka akambia gwĩthua, mwana wakwa athaka na tũnyau nĩguo arethua, kana mũrengeti ũyũ ndĩragũrire rĩ ũraruta manyoya na gĩthweri nĩmo. So nĩ tũngĩ advice aciari mũno mũno na thengia ndagĩtarĩ mahote kũ identify nĩkĩ. Aikari a itũũra rĩa Kĩano, Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũrengerwo thitima ciao nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power. Bamĩrĩ ici iria nĩ makĩria ma 60 maugĩte maraherithĩka kumana na gĩtũmi kĩa amwe ao kwaga kũrĩha bill ciao cia thitima na kũrĩa rĩu moigĩte no hathara maratara nĩ ũndũ wa indo ciao gũthũka makĩria biacara iria cikoragwo cikĩhũthĩra thitima. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kĩano rĩrĩa rĩrĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, kũrĩa kwa ihinda rĩa thikũ 5 matakoretwo na hinya wa thitima, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mararakwo na njĩra nene ta ũrĩa maratũtarĩria. Thitima ĩno yarengirwo na mĩthingi ya atĩ kũrĩ na amwe ao matakoretwo makĩrĩha bill ciao cia thitima iria mahũthĩrĩte, na hau nĩho maabitha Kenya Power matacũkire ikinya rĩa kũrenga hinya wa thitima mĩciĩ-inĩ yothe nginyagia rĩrĩa marĩrĩha, ndeto ĩrĩa ĩtamakenetie oro na hanini. Kĩũria kĩrĩa tũroria kĩnene nĩ atĩ nĩ watho ũrĩkũ Kenya Power ĩrahũthĩra gũtinĩria andũ thitima? Angĩkorwo neighbors nĩo matakĩrĩhĩte rĩ, ũragĩthiĩ gũtinĩria arĩa angĩ nĩkĩ? Ũragĩtinia ũratinia thitima gĩkĩngĩ-inĩ nĩkĩ? It's not fair at all. Aikari aya maratũtwara nginyagia mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kuona ũma wa hathara ĩrĩa matũngĩtio, na tũrakora ndawa cia arwaru hamwe na indo ingĩ thĩinĩ wa fridge no gũthũka irathũka na kũruta mũrukĩ mũru. Cushion ndũmagĩra na nĩ hũthagĩra thitima nĩ ũndũ wa condition yakwa, na ndĩna gĩtanda kĩhũthagĩra thitima, ndĩna ndawa onacio cira need gũkorwo ciĩ fridge. Thimũ ona yahora rĩ, ona ingĩ neighbor arĩa hũragĩra rĩ, ngoka gũteithio rĩ, ona ingĩmeta kũrĩ na nduma rĩ, nũ ũngĩtĩka na nũ ũngĩũka. Andũ arĩa marutaga mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nao no hathara maratara kuona matiĩrĩga kũruta wĩra, thĩna wa kũrengwo kwa thitima ici gũkĩrehe kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. Insecurity ĩkoretwo ĩ nene mũno, rĩu andũ nginya maramaka makarigwo nĩ atĩa itũra rĩrĩ. Just the other day kũrĩ andũ merĩga kũborwo magĩkĩrania. Anake aingĩ mũno, youth nyingĩ mũno ĩtũmagĩra internet, mawĩra ma kũruta wĩra na internet, na rĩrĩa thitima igĩtinĩtio rĩu nĩ kuonania wĩra ũcio nĩ wahingwo. Magirĩtie tũthiĩ kũrĩa tũmathaga nĩgetha tuone kĩrĩa tũkamarĩha matũtũmĩra mbirũ. Kumana na ndeto ĩno, aikari aya nĩ makaĩte makĩenda Kenya Power gũtacũkia ikinya rĩa kũmacokeria thitima na mambĩke mĩhang'o ya gwethana na arĩa matakoretwo makĩrĩha bill ciao. Njĩra ngametĩrie thirĩ wao nĩkĩ matithiĩ kuo meĩtĩrie, na kwarema ũguo mita nĩ tene nĩ ndonaga igĩtinĩrio mũndũ agatinĩrio yake. Nobody is happy about this, so can Kenya Power intervene in this matter and rectify their mistake, and can also the national government respond to this matter? Promise ĩyo matũheire rĩ, magĩtũhe token nĩgetha tũgĩtige thĩna ũyũ wa gũtindaga tũgĩkuithio mathĩna ma one another. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Gũkinyĩria rĩu andũ atatũ kana andũ matanyihĩire atatũ nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa gas kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa kũihũria mĩtũngi ya gas mwena wa Mradi Embakasi. Kũringana na riboti ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, atatũ aya mehereirwo nĩ nguraro cia mahĩa makĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. O riboti ĩno nĩ yugĩte atĩ andũ matanyihĩire 280 nĩo matigĩtwo na nguraro, gatagatĩ ka aya 43 marĩ KNH kana Kenyatta, 17 marĩ KU, 157 marĩ Mama Lucy. Na rĩu reke tũthikĩrĩrie mĩario ya Isaac Mwaura. 30 p.m., there was a huge explosion in this area where we are. One lorry of an unknown registration number that was loaded with gas cylinders exploded in Nigeria. Widely, one of the cylinders hit an entire ghetto, burning it down completely. Consequently, the further damage to vehicles and commercial properties, including many small and medium-sized businesses. Sadly, the residential houses in the neighborhood are also caught fire, with a good number of residents still inside as it was late at night. As a result, 3 fellow Kenyans, not 2, 3 now, have regrettably lost their lives while being attended at the Nairobi West Hospital. The government sends its sincerest condolences to the families of the departed souls. In addition, by now, 280 other fellow Kenyans were injured by the fire and have since. Ũcio nĩ mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura. Na rĩu ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya ũrĩa wambĩte hema kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy, nĩguo wĩna andũ arĩa aingĩ mũno Arĩa marakĩhutirio nĩ mũtino ũcio 157. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaura, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũcorere mbica ũrĩa ĩhana kuma kũrĩa mwena wa Embakasi kũrĩa wagĩtinda o kuma rũcinĩ nginyagia rĩu gũkũ thibitarĩ kũrĩa ũkĩrĩ, maũndũ mahana atĩa nginyagia rĩu? Thengio mũno Kĩmani wa Ngũnjiri. No toguo wagĩkorwo ũkiuga atĩ nĩ mũthenya ũkĩrokire gũgĩkĩa na njĩra ĩtakĩrĩ njega mũno kũrĩ aikari a itũra rĩa kũrĩa Embakasi, kũrĩa kũrakĩrĩ na mũtuthũko wa kĩganda kĩmwe gĩa kwendia ngasi kũrĩa mwena wa Embakasi, gũkĩrũmĩrĩra gũkorwo ngasi ĩyo nĩ ĩragĩkoragwo ĩkiuma na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire, na ũguo ĩragĩcũngĩrĩria mũtuthũko ũrakĩrĩ mũnene mũno ũrĩa ũragĩcũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ gũkinyagiria na ndagĩka ĩno, na angĩ makĩria wa 280 kũgurara na njĩra njũru, na aingĩ ao magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ itiganĩte cia gũkũ kaunti ya Nairobi. Ngĩkũmenyithia o hanini, ngũcokia thutha hanini kũrĩa mwena wa Embakasi kũrĩa tũkũrokete mathaa-inĩ ma kĩroko, tũgĩkorirwo tũgĩkinyia harĩa kĩganda gĩkĩ kĩragĩkoragwo gĩkĩenderia ngasi ĩno, na tũgĩkorwo tũgĩtarĩrio nĩ amwe a aikari a itũra rĩu, na amwe ao arĩa makĩhĩte na njĩra njũru mũno makĩria, na angĩ ao arĩa marakĩhotire gũkorwo makĩhonoka na marakorwo magĩkĩmenya kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere, na maragĩtũmenyithia atĩ kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ nĩguo kĩganda kĩu kĩragĩkorirwo kana nĩguo mũnungo wa ngasi ũrakĩambĩrĩirie gũkorwo ũkĩiguĩka thĩinĩ wa itũra rĩu, na ũragĩthiĩ na mbere wongererekete na njĩra nene mũno makĩria, na gwĩkinyĩria mathaa-inĩ macio ma thaa 5 cia ũtukũ nĩguo mũtuthũko ũyũ ũragĩkorirwo ũkĩhanĩka kwa maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio, noguo ũragĩkorwo ũkĩhobanĩria andũ aingĩ arĩa marakĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao, amwe makĩgeria kũra na angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao magĩkorwo makĩhobanĩrio matekũmenya nĩ mwaki ũyũ, noguo amwe maragĩkorwo magĩtigwo na nguraro njũru mũno cia mahĩa, na angĩ maragĩtigwo nginya acio atatũ twagĩkorwo tũkĩmenyithio hau kabere-inĩ marĩa marĩkĩtie gũkorwo makuĩte. No kwa ndagĩka ĩno Kĩmani wa Ngũnjiri tũkĩambĩte hema itũ thĩinĩ wa thibitarĩ wa Mama Lucy gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa 120 rĩa kana kũrĩa andũ 157 arĩa marakĩkorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti. Haha tũkĩrĩ hema-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ thĩinĩ wa rĩingĩrĩro rĩa thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy, kũrĩa andũ makĩrehwo kumagia na kũu nja magĩkorwo makĩamba makĩamũkĩrwo thĩinĩ wa hema ĩno mbere ya arigitani magĩkoretwo magĩtuithania gĩkĩro kĩrĩa magĩbatiĩ gũkorwo makĩamũkĩra kĩa ũrigiti, kana nĩ magĩbatiĩ gũkorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa wodi nĩgetha gũkorwo makĩheo ũrigiti na njĩra ndikĩru makĩria, na amwe ao magĩkorwo makĩrigitĩrwo nginyagia hema-inĩ ĩno, arĩa matakĩrĩ na ngurano nene mũno makĩria magakorwo makĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa hema ĩno, na noguo magakorwo makĩheo rũtha gũkorwo magĩcokereria kũrĩa mĩciĩ-inĩ yao. No kwa ndagĩka ĩno Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ndatwaranĩrie na ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa kũrĩa mwena wa Embakasi ũrĩa ũrakorirwo akĩhutio nĩ mwaki ũyũ na agĩkorwo agĩtigwo na nguraro njũru mũno makĩria, kwa gĩtũmenyithia na njĩra ndikĩru hihi nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere. Karibu sana hapa Kameme TV. Pengine unaweza anza na kutuambia nini kilifanyika pale Embakasi na ulijipata aje katika huu mkasa wa moto? Shukrani sana. Kwa majina naitwa Mulei, naitwa Stephen Mulei. Nilikuwa jana kazini nikatoka saa 12. Wakati nilitoka nikapumzika kwa nyumba. Wakati nilipumzika nikakaa mpaka saa 2. Ikifika saa 2, kwa sababu nilikuwa na uchovu, nikakaa na nikasikia watu wakipiga nduru mwendo wa saa 2:30 hapo. Wakati nilitoka nikaanza kuona moshi inawaka. Kutoka hivyo nikaona moto imewaka. Nikasikia watu wakisema nyumba imechomeka. Wakati walisema nyumba imechomeka, nilikuwa na kijana wangu, nikamwambia amuka twende, moto umekuja. Tukatoka. Kuna nguo nilikuwa nimeweka kwa sanduku nikabeba. Kwa sababu niliona vile hiyo moto ilikuja na ali siwezi okoa kitu isipokuwa hizo nguo za kufaa. Nikachukua nikatoka nazo. Wakati nilitoka nazo nikarudia, kuna kambox kengine. Nikirudia nikakutana na ile moshi ikanichanganya. Wakati nilichanganya nikakuwa na kisungusungu. Nikiteremka kwa stairs, nikiteremka nikaslide, nikakongwa hapa, naona hapa pameumia. Wakati nilitoka nikaenda kitambo nitoke hapo kwa nyumba niende nje, sikukuwa na hii maumivu ilikuwa, lakini ilitokana na wakati nilienda nje, nikaenda pale kuna ukuta wa hii set inaitwa Nyayo Estate hapo, kutazama vile kunaendelea, kwa sababu nimeona hakuna jambo lingine tunaweza okoa. Muda si muda nikasikia moto imelipuka, na moto ikakuja ikiwa katika juu sana na kukiwa na joto mingi sana, na nilikuwa naangalia upande wa mashariki, naona pande hii imechomeka, mkono wa pande hii umechomeka na mguu. That means nilikuwa naangalia hivyo, na moto ikakuja hivyo ikanichoma kichwa pande hii na hapa na pale. Ikanichoma pale na pale. Vile nilifanya hivyo nikatoka. Vile nilitoka nikatoka na zile nguo zangu na nikaenda nikapeleka mahali nilikuwa. na ikakuwa ni, kwa jirani yangu nikaenda nikaweka na nikajua hapo Mungu atanisaidia kwa sababu hakuna jambo ingine. Nikakaa hapo nikitazama nyumba yangu ikichomeka, kwa sababu hiyo mabati ilikuwa inachomeka kwa hali ya juu. Pengine watu wa familia yako wako vipi? Isipokuwa wewe, kuna pengine watu wa familia yako waliweza kuathirika na huu moto? Mimi hapa nakaa na kijana mmoja ule nimekutazama na kukuambia, na huyu kijana ni yeye nakaa naye hapa. Familia yangu iko nyumbani upande wa Machakos, na vile familia yangu wako Machakos, mwisho niwapikia simu nikawaelezea vile mambo ilienda, na wakaniambia pole. Hata brother zangu amenipikia simu wakanipatia pole, lakini familia yangu wako nyumbani. Kitu niliokoa kwa hiyo nyumba ni hizo nguo za kuvaa peke yake, kile kitu kingine yote ilichomeka na nikaumia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mimi na mtoto wangu ule nilikuwa naye hapa tuko wazima. Na pole sana kwa hilo. Na pengine swali langu la mwisho, uliweza kujipataje hapa Mama Lucy na uliletwa na nani na mumeweza kupata matibabu ambayo mnahitaji? Asante sana kwa hiyo swali. Kuna marafiki wangu wanakuanga hapo Embakasi, wale tunakuanga kwa group. Wakati walisikia hiyo moto imewaka na wakaelewa ya kwamba hiyo moto niliafektiwa na hiyo moto, walinipikia simu karibu wote. Mwishowe mmoja akanipikia simu akaniambia nikuje haraka hapo Toto petrol station, hapo Embakasi kuna Toto petrol station, kuna ambulance inakuja hapo. Bila nilikuja hapo, tukaingia kwa hiyo ambulance usiku, nikakuja hapa na wakati nilikuja hapa tukapewa first aid na tukarudi nyumbani. Sasa hii mmekujia nini hapa? Saa hii vile tulikuja asubuhi, niliamuka kwa sababu nililala kwa rafiki yangu. Wakati nililala kwa rafiki yangu, nikamwambia kijana wangu tuamuke twende kwa ile nyumba tukaone vile kulikuwa na kwa ile bahati mzuri ama bahati Mungu akatupenda tukakuta mheshimiwa tunamheshimu sana, ambapo ni Babu Owino akatuita wale tulimchomekewa, akasema, akatupa pole na akatuambia atangharimia kila kitu yote. Namshukuru Mheshimiwa Babu Owino na dada yetu Fasalis kwa sababu tunaona wametushughulikia, tumetibiwa, wameangalia matibabu tukatibiwa, kwa sababu saa hii naona change na nimekula, nimeshiba, barikiwa sana. Asante sana na pole kwa yaliyokupata. Na Kimani wa Ngũnjiri ũcio nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkorirwo magĩtũngio magĩtũngwo nĩ ũgwati ũyũ wa mwaki ũyũ ũrakorirwo ũkĩhanĩka kũrĩa mwena wa Embakasi. Toguo ũragĩkorwo ũkĩona gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩamũkĩra motungata matiganĩte ma ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy. Na kwa ndagĩka ĩno toguo agĩkorwo akiuga nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩyumĩria nĩgetha gũkorwo makĩheana ũteithio wao kũrĩ andũ arĩa marakorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ, kũrĩa kwa ndagĩka ĩno mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nairobi nĩwe Esther Passaris no ũthiĩte na mbere gũkorwo akĩrũgamĩrĩra maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, makĩria harĩ andũ arĩa makoretwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ, aingĩ ao magĩkorwo makĩheo irio ũndũ ũmwe na mĩkondoro na mĩrĩngĩti, ũndũ ũmwe na indo itiganĩte cia kũgeria kũmahotithia gũcokereria mũtũrĩre ũrĩa marakĩrĩ naguo. Ĩkĩrĩ thabarĩ ndaihu ĩrĩa ĩkĩrĩ mbere yao ya gũkorwo makĩhonia nguraro ici na gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao, no no kĩambĩrĩria atongoria magakorwo makiuga marageria gũkorwo makĩmanyitĩrĩra nĩgetha gũkorwo makĩgeria kũmacokia makinya-inĩ ma maũndũ kana ma mũtũrĩre ũrĩa maragĩkoragwo magĩikara hau kabere. Na hau kabere nĩtũgũthikĩrĩirie mwaria wa thirikari Isaac Mwaura agĩkorwo akiuga atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra motungata mothe ma ũrigiti, ngarama yothe ĩrĩa kumana na motungata ma ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe iria arwaru aya mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtũmwo. Noguo andũ kana andũ othe arĩa magakorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki magĩkorwo makĩũria mũndũ ũtahotete gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti akorwo agĩkinyia thibitarĩ-inĩ o wothe thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi nĩgetha akorwo akĩamũkĩra ũrigiti ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Igũrũ rĩa ũguo Isaac Mwaura nĩ akorirwo akĩhithũria maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũkorwo ĩkĩgeria kũnyitĩrĩra arwaru aya, maingĩ mamo arĩ njĩra ya kũmahe ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na gwa gũikara, na nginyagia rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũgagĩkorwo rũkĩyumĩria na rũgakorwo rwakĩranĩra gũkorwo rũkĩrũgamĩrĩra marĩhi ma nyũmba nĩyo ĩgĩtagwo rent ya ihinda rĩa mĩeri 2 o mweri. Andũ aya magũkorwo makĩamũkĩra mũigana wa ciringi 6,000 kwa mĩeri 2 mbere ya makĩhotete gũcokereria mĩciĩ yao. Igũrũ rĩa ũguo nĩ tũgĩkorirwo tũkĩmenyithio birigiceni ya gwethana na mwene kĩganda gĩkĩ nĩ kĩambĩkĩtwo nĩ maabitha a ũthuthuria a DCI arĩa mathaa-inĩ marĩa ma kĩroko na tũkĩonire magĩkinyia thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ na magĩkorwo magĩikia ngono mũrangĩri ũrĩa ũtigĩtwo hau wa kĩganda gĩkĩ na magĩkorwo makĩmũtwara thĩinĩ wa ceceni ya borithi ĩrĩa kiuma hakuhĩ nĩgetha akorwo akĩhũngwo mahũri na gũkorwo agĩtarĩria hihi nĩkĩ kĩrakorirwo gĩgĩthiĩ na mbere, na hihi makorwo makĩgeria gwethana na mwene a kĩganda gĩkĩ nĩgetha matigĩrĩre kĩganda gĩkĩ kana mwene wa kĩganda gĩkĩ nĩegũkorwo akĩng'ethanĩrwo nake kĩwatho. Kĩririkana kĩganda gĩkĩ kĩragĩkoragwo gĩkĩruta wĩra wakĩo gĩtakĩhĩtũkĩtio nĩ watho, kuona marũa mao ma gũkorwo makĩendia ngasi nĩ makorirwo magĩkanjwo nĩ rũhonge rwa EPRA, noguo aragĩkorwo akĩruta wĩra ũyũ wa kwendia ngasi mũgarũ na watho. Kwa ndagĩka ĩno tũthiĩte na mbere gweterera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa tũgĩtanyĩte gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Mama Lucy ndagĩka o yothe kwambĩrĩria rĩu, nĩgetha akorwo agĩcerera arwaru aya othe, akorwo akĩmarĩria na akorwo akĩgeria kũmomĩrĩria, na makĩria akorwo akĩruta mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ mũtino ũyũ ũrakorirwo ũkĩhanĩka ũtukũ wa ira, na makinya marĩa megũkorwo magĩtacũkia nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mathaitĩra mũtino ta ũyũ gũkorwo ũgĩcokera rĩngĩ. Kumania na hau, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, kũrĩa onakwo egũkorwo agĩcerera arwaru arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũcio, nĩgetha onao akorwo akĩmahe kiugo gĩa kũmomĩrĩria na nginyagia mũrũgamo wa thirikari. No kwa ndagĩka ĩno Kĩmani wa Ngũnjiri nyendaga ngũcokie kũrĩ we studio, na tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩyumĩria, nĩgetha tũrĩkũrehera mohoro na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kĩmani wa Ngũnjiri, kũrĩ we studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Gunya nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na kũruta mwena ũcio wa kũrũmanĩrĩra na mũtino ũcio, na no tũgũkĩhoka atĩ ona arĩa makĩhutĩtio nĩ magũgĩkorwo makĩona ũteithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kũrĩ arĩa magĩkuĩte kana mahurũkĩte tũgũkiuga Ngai akĩhorerie ngoro cia bamĩrĩ ciao, na arĩa makĩgurarĩtio makĩhone na ihenya. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ, mohoro ma gĩtaũ oro ũndũ ũmwe na ndurumeni matũra-inĩ ta ũrĩa tũgũkũharĩrĩirie tabarĩra ĩyo, na tũkiuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamocarĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ mangĩ, no kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngwendithĩrie mĩaraho ĩihũirwo nĩ thayũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.